Kurumirira hahoya homa ya coronavirus, Minister wa Mathako Amina Mohamed niarugamite ngucanio ciothe cia mathako guku bururi-ini ita njira ya kugiriria athaki kunyitwo ni homa ino kana na kugwatio muingi uria ungikorwo ugithie kwirora mathako maya. Amina nethanete ati athaki othe agoku bururi-ini aria mangikorwo makiuma nja wa bururi mekinye no nginyagia maigo keheri-ini kwa ihinda ria thiku 14 niguo guthurima ugima wao wa mwiri. Hari kuri andu mathia kwirora mathaga ma bururi ta National Museum, Kenya National Archives, Kenya Cultural Center, udumwe na thukuru wa mathako wa Kenya Academy of Sports ni hingitwo kwa ihinda ria thiku 30 ciukite. Athaki aria makanyita itemi mahenya-ini ma kimabũrũri ma World Athletics Continental Tour, mbĩtĩka cia Olympics cia 2020, Japan na Paralympics, 10th Commonwealth Sports Meeting, World Athletics Under 20, World Rally Championship, no meguthii na mbere na mehariria mao guku magiteithirio ni kamiti iria bangaga mathako maya makirumira mitaratara iria iheanetwo. Ceceni cia kwirutira mathako cia andu kiumbe niciuritio kurumirira mwerekero wa president wa muthenya wa ira niguo kurigiriria gutambio kwa murimu uyu, na ministry ya mathako nigukorwo ikirumirira na guthurima kana watho uyu ni urathingatithio. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini njitagwo Njoki wa Mwangi.